Othi tariki ni 24 na mweri-ini wa Mugaa mwaka wa 2026 tugacokia ngatho ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. No mbere ndaya twambe twamukire mamwe ma maria mari thiini wa rwega-ini rwitu rwa mohoro. Mundu mwe gukua thutha wa rori ya gukua maguta kuguthana na rori ingi barabara-ini ya Southern Bypass kiroko kia umuthi na gututhuka mwaki. Alituambia kibotoma anasukuma mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Mutongoria wa kiama kia DCP kugena kaunti-ini cia Karatina gukwakira nirati agigathurwo ni akambiriria githomo gitari marihi gia secondary. Atwarithia nduthi mwena wa South B guku Nairobi kuria thirikari na makiria ruhonge rwa borithi rwike mituki kuhitana na ciiko cia uici wa nduthi undu uria wongererekete na njira nene mwena ucio. Na maabitha kuramata nyamu cia githaka KWS unyitaniri-ini na anyiti itemi matiganite kuruguria mihang'o ya utari wa nyoni iria-ini ria Olbolosat kaunti-ini ya Nyandarua. Ni njetago Gathoni wa Ng'ang'ana turateithania na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciiko. Twambiririe na riboti ya kieha. Mundu mwe ni akuite na ungi umwe agatigwo na nguraro thutha wa mutino uria ukuruhanirie rori ya gukua maguta ma ndege na ingi ya gukua mirigo barabara-ini ya Southern Bypass, undu uria ucungiriirie turere no ya maguta gututhura mwaki munene. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kihanika, rori ya maguta niyo yurire barabara thutha wa gukora rori ingi irugamite mbere yayo na muthia yorira mwena uria ungi wa barabara igicungiriria ndereba wa turera ya mirigo gukwama ngari-ini yake kuria ahiriire kinyanagia gutuika muhu. Bataru wa Mwangi na riboti ino. Nini nene cia mwaki nicio irokire rucini rwa umuthi thutha wa rori ya maguta ma ndege kuguthana na rori ingi ya gukua mirigo barabara-ini nene ya Southern Bypass guku Nairobi. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu, rori ya maguta niyo yurire barabara thutha wa kuhengeshwo ni rori ingi kurugamite mbere yayo na yakira nginyagia mukira uria ungi wa barabara ino nene kuria muthie guthanire na rori ya mirigo mbere ya icunjurite na gutuika kiongo kiayo kiria kiguire barabara-ini ya thi kuria ndereba wayo agiriire munyaka haha githarwo na kuguthukio thibitari. Hiyo gari imetoka hapo juu ime lose control, kapata mwenzake wakagongana ingine kwa ingine. Sasa habari ilikuwa hiyo. Nilikuwa toka huko chini kipanda juu, hizo gari zikakutana. Ingine kwa ingine zikagongana. One of the vehicle was carrying jet fuel. It busted in flames, and as a result we have lost one person, the driver of the vehicle that was coming from Kikuyu general direction. No mwaki munene uria umudire kumana na maguta maya ma ndege waitika gucina rori cicieri makiria rori ino egukuite maguta kuria ndereba wa rori iri ingi egukuite mirigo akwamire rori-ini yake na mutino wahira haha nginyagia gikiro atangikurikana undu uria wikiritwo mukonde ni OCPD wa Lang'ata Pius Mwanthi. The driver of the vehicle that busted and was carrying jet fuel fortunately sustained injuries. He was rescued and taken to the nearby hospital where he has been treated and is now in fair condition. Also, because of the frame, other 3 vehicles were also affected, and though they are also not badly burned. Hathara nene yarumirira kuona mwaki uyu no uhutirie ngari ingi ithatu kawoci-ini ria yuma hakuhi na riu matereba makiurio gwikirira utwarithia wa ngari uri na uigirирiki makiria barabara-ini nene niguo gwithemana na mitino, hathara na ikuo. I would with a lot of humility emphasize our drivers to be very careful
when they are using public roads, because you know, like this one, Southern Bypass is very busy, and a lot of vehicles normally use it. So my urge to the drivers is to be extremely careful, and I believe for you to be on a public road, you are trained. Let them follow procedures the way they were trained. Hadunya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na riboti yo tuthie kana tuigire thiini wa uteti mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua athite na mbere na kunyururia President William Ruto ni kireugite ni kuhenia a Kenya na makiria muingi wa gicigo kia Mount Kenya. Akiaria ri tauni-ini ya Kagumo County ya Kirinyaga, Gachagua augite Ruto athukitie maundu mothe matungatagira muingi wa bururi na riu mubango wake ni kugayania muingi wa kirima undu uria ehitite gutigirira ndugukinyanira. Icera-inĩ rĩake taũni-inĩ ya Kagumo County-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ athire na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto, akiuga gũtirĩ ũndũ no mwahotete kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa mereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gachagua augĩte Ruto na thirikari yake mathũkĩtie maũndũ mothe matungatagĩra mũingĩ wa bũrũri kuma gĩthomo, ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũrigitani, na kĩrĩa rĩu akoretwo agĩka nĩ kũhenia mũingĩ wa bũrũri na ciĩranĩro itarĩ na njĩra thutha wa kũremwo kũhingia iria amereire. Alituambia ati bottom up, ati anachukua mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Sasa anasema ati anatupeleka Singapore. Ni uongo si uongo? Tunaugiria tele ari oro wa Singapore tukagwera mbere yako tukamuzekera. Gachagua akĩhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP augĩte mũbango wa Ruto ũkoretwo arĩ kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo agathurwo rita rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte kũng'ethanĩra naguo nginya atigĩrĩre ndũgakinyanĩra. Anataka kugawa watu wa Meru na Waembu waende peke yao, hata Wakikuyu wakae pande hii, hatuwezi kubali. Our unity is our strength. Na sisi umoja wetu ndio nguvu yetu. Mimi naambia watu ya mlima tusikubali kasoro kutugawanya. Kweli. Twaondoa angetoa yokania, angetunyagia baba Imageru. Atongoria arĩa manyitaga mbaru Gachagua matongoretio nĩ seneta wa Murang'a John Nyutu na mũruna wa Nyandarua John Methu nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo. Rĩrĩ mwandĩki mũkaru wa DCP Cleophas Malala amenereirie kwa mũrũ kwa mũtumia wa ũrĩa warĩ Prime Minister Aida Odinga ta barũthi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP. Wewe uliwajua Kenya kama Kenya imesimama, hata ukishindwa kufanya kazi yoyote mahali ulipatiwa Kenya kama imefika, usirudishe nyuma. Wewe ulikudanganya ati mtu akienda hospitali kama haifanyi kazi aende polisi. Sasa wewe kasongo wewe, anakataza watoto kuingia shule. Saa hii watoto wengi si wako nyumbani kwa sababu wameharibu masomo. Kasongo mas kwa sababu ya kuharibu afya. Kasongo mas kwa sababu ya kuharibu mambo ya ukulima. Kasongo mas. Unajua anakuja huku akisema ati anatutengenezea barabara. Sisi tumwambie tunakumbuka watoto wetu ulioua kule Kiambaa. Atongoria makĩhinyĩrĩria no nginya Ruto ehere wathani-inĩ wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027, noguo mathingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũrũgama na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra President William Ruto kuma wathani-inĩ. Hapa Kirinyaga akitoka mimi narudi. Wewe baba jamaa dikabile cia citũ nĩguo Kirinyaga hoye. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, ithurano cia kĩama kĩa UDA iturwa-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igũkorwo igĩcokerwo mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ thutha wa amemba a kĩama kĩu kwaga kwĩyumĩria na njĩra njagĩrĩru gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kũngĩna kwa atongoria kĩama kĩa UDA kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ no magũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno.
Nĩ mũcemanio wa amemba kĩama kĩa UDA mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrarehete hamwe ambunge kuma kaunti-inĩ ĩno kwarĩrĩra mĩtaratara ya gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ kĩrĩma-inĩ. Kũrũmĩrĩra kwa gũkinyanĩra gwa ithurano cia kĩama gĩkĩ ciumia 2 hĩtũku, atongoria nĩ manĩrĩirie ũhotekeku wa gũcokerwo gwa ithurano icio iturwa-inĩ imwe. Hĩndĩ ya mũcemanio atongoria nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhenia mũingĩ, makiuga ndarĩ na mĩri ũtongoria wa ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ. Huyu Rigathĩ nataka muangalie track record yake hapa kwenyu. Alipokuwa deputy president na hiyo madaraka yote, kuna barabara aliyowatengenezea? Kama iko muinue mkono. Napatiana 10,000. Napatiana 20. Napatiana hata 100. Barabara ya lami ilitengenezwa hapa kwenyu? Hajai kanyaga. Haya, niulize, barabara inaweza kuwa bei kali sana, na kama deputy president pengine ashindwe. Niulize, kuna shule aliwatengenezea hapa? Kunayo? Okay, shule inaweza kuwa bei kali. Kiero ya kirogo kuhihi ni hari ona kimwe nĩ mũcoke mũtũtume thutha. Mũndũ ũtangĩhota gwaka bara, ndangĩhota gwaka cukuru, ndangĩhota ona gwaka kĩoro. Rĩu thaa ici nĩ ũcio wĩna kĩondo wĩohanie nake, na nĩkĩo waiguire Philip Kimani akĩũria rũciũ mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ. Kũngĩ na atongoria kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matirauma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Ithuĩ tũtirĩ twagwa mathabu ta andũ a kĩrĩma, na rita rĩrĩ ona tuo tũtikũgwa. Njoke ndĩmwĩre ũũ, ũmũthĩ gavana angĩhe mbũri acoke ahe mheshimiwa Gĩtarĩ nũgũ, andũ makwaga kũnũmĩrĩra, ti tondũ mbũri nĩ njega. Mbũri nĩyo njega ũngĩinũkĩria ciana irie, no mangĩrũmĩrĩra mheshimiwa Gĩtarĩ ena nũgũ, nĩ tondũ nũgũ nĩyo bani. Gavana no igũrũ ugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte ndũrĩ na njĩra ya kũgacĩrithia bũrũri. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Huko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga president, wanajua ni nani ama ni nani, lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy, umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya upande huu. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Haingekuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Waigũrũ hamwe na ũguo nĩ okĩrĩe mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũkĩhenia mũingĩ wehere thirikari-inĩ matarĩ na kũrĩa maramatwara. Nataka mkienda mashinani mufikishe ujumbe, si ndio? Na tuliambiwa siasa na uchungu wa siasa mtu aweke wapi? Si mnakumbuka tuliambiwa hivyo? Hiyo maneno yote imefanyika ambayo ilifanya tukasirike ama mfanye nini? Mumepoa. Si tumepoa? Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio mũno makĩria Mathew Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together.
Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Mwakoyo, we developer, ne uwe project eo urendia. No mionere thoko nene platform ino. Na kiria muthoni turerira andu nikio magutura monete. If anything tikurekererio gukurekererio. Gugutwika better nginya kuriria kuhuana. Na we urendia broti ona professionals amwa tungata all more the real estate. Turatiga ni twakuhingurira mirango iria yagereire. Environment area resort ino yakitwo ni njega muno. Tukuninde guikara nyumba. Ni uguthi handu gazebo-ini wikare thi. Wakinya ni we mwendia wa guthakaria indo cia mucii, onawe twina thoko yaku. Maya na mangĩ maingĩ reke tucemanie muthenya wa Kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria oro ringi riu tuingire thiini wa ikereka ria keri na tuthie sekta-ini ya githomo. Arutani a mathukuru ma secondary county-ini ya Kirinyaga ni monanitie kwaga kuiganira kumana na namba nini ya arutwo aria maraingira thukuru-ini cia senior secondary na makiaria mari mwena wa Ndia county-ini ya Kirinyaga. Arutani amaugite ona thengia wa gukorwo mehariirie gukorwo makiamukira arutwo aya irathi itigitwo ire iferi kuona aciari ni maregete kumatwarira arutwo. Kugena kwa county-ini ya Kakamega, arutani no guteta marateta thutha wa namba nene ya arutwo kuingira thukuru-ini makiuga mari na mathina kihiri mamwe mamo ari wagi wa mafuku undu umwe na arutani a kuigana toria mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kiarie aratariria. Thutha wa President William Ruto gwathana arutwo othe aria maremeshie kumana wagi wa bithi maingire thukuru iria metĩtwo, arutani amwe na mũmbunge wa Ndia George Kariuki ni monanitie kwa kuiganira na namba ya arutwo aria maraingira cukuru. Makiaria mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, arutani aya maugite ona thengia wa rĩathani rĩa President William Ruto irathi iri utheri kuona aciari ni maregete kumatwarira arutwo. Tutikwenda kuona mwana ono mwe uria ararikirie grade 9 aikarite mucii. President ni ararutire amri arauga mwana wothe urarikirie grade 9 athie grade 10 akorwe na uniform, Canada ina uniform, akorwe na school fees, Canada ina school fees, mwana wothe athie grade 10 nigetha ciana citũ ithie na mbere na githomo. Classes asina watoto, infrastructure kali. Na mimi kama principal wa Gasharo nashangaa. So a challenge again kwa wazazi wetu, watoto
wameenda wapi? Singeletewa watoto wa senior school. Wazazi hawaleti watoto hapa. Tukwenda ciana cia kuraihu citwikaga nicio iraiteithika. Koguo hau aciari ni ndamuhe homework. Ciari tureciana ithome ni tondu Gacaro, Gakindu, Gathaka, Gathuthei-ini and all these other schools. Ciana citu ni irarikia thukuru na imwe igathie oroku kurira oroku after completion, which is very, very sad. Bring your children here, and I know they are going to get good courses, and they are going to excel in life. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona aciari makĩng'athia gũtwara ciana mathukuru-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, arutani a mathukuru matigĩtwo na kĩagago makiuga na thengia wa rĩathana rĩa president matirĩ na mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Wanapata wengi hawana hizo pesa, wanakuja maybe na nusu hizo pesa, na wengine kwa vile wanatoka eneo ile ambayo tunaelewa kwa shule zetu za hapa karibu, na ndugu zao wanasoma hapa, tumeelewana na wazazi tukakuja hapa na njia ambazo tunaona wanaweza lipa hiyo karo baadaye. Arutani aya oho nĩ matetete kuma na wagi wa mabuku, wagi wa arutani arĩa mohĩgire gũthomithia mathomo ma mũtaratara wa CB. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Turio ciĩgiĩ gĩthomo na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ imwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthĩgi mwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakaira andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũingĩria mũrutwo wao thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi kumana na wagi wa mbeca. Princess Tabi Kamau akoretwo mũciĩ-inĩ rĩrĩa aruna ake marathiĩ na mbere na mathomo mao, kuona ithe akoretwo na mũrimũ wa higo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte famĩlĩ yake ĩingĩre ũkĩa-inĩ mũnene. Famĩlĩ no yugĩte thutha wa rĩathani rĩa president rĩa kwenda ciana ciothe ithiĩ thukuru ni marahũrire thimũ thukuru-inĩ ũrĩa etĩtwo wa airĩtu wa Mũmbi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, no marerwo mwana wao ndangĩingĩra atarĩ na bithi. Wambui wa Ndirango na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mũthigi mwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ ya Kamau Gĩthua makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩeha kuona mwana wao Princess Tabi Kamau arĩ o mũciĩ rĩrĩa aruna ake marathiĩ na mbere na mathomo. Tabi ekire kĩgeranio kĩa grade 9 mwaka mũhĩtũku thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio na akĩgwatĩra points 54 agĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi, no kumana na wagi wa mbeca arĩ o mũciĩ. Ta mũtumia othe no ani understand na one wĩna mũthuri mũrwaru nyũmba no nĩ mwana nĩ ahĩtũkire ndũrĩ na atĩa nĩ wacũthĩrĩirio kũrĩa kũnyua ndawa cia mũthuri ũyũ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo athiĩ dialysis Tuesday na Friday nyamwe nĩ gũkinyagwo na icio cia dialysis ikaga. Rĩu mwana ũyũ ngĩrora jitihada ciake tondũ mwana ũyũ nĩ arerutanĩire biũ na nginya one cukuru grade 9 aranjĩraga akoragwo arĩ peer teacher wa literature, endaga gũtuĩka mwarimũ wa literature, na ngĩrora rĩu agĩkinya gũkorwo nĩ tũraga mbia cia kũmũtwara cukuru nĩ ũndũ ũrahutia ngoro yakwa biũ na ngahinyĩrĩrĩka rĩrĩa ndĩrona kĩroto gĩake nĩ kũrĩra kĩrorĩra thĩ. Tabi agatũtarĩria ruo rũrĩa akoretwo naruo kuona aciari ake matirĩ na ũhoti, o mũthenya agĩtinda na maithori. Ithe Dancos Kamau Gĩthua ũrĩa ũkoretwo na wathe hamwe na mũrimũ wa higo aihũrĩtwo nĩ kĩeha, agatarĩria ũrĩa aremetwo gũtwara mũirĩtu wake thukuru ona thengia wa gũkorwo erutanĩirie mathomo-inĩ make na akahĩtũka. Thĩna mũnene nĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara, nakĩo njikarĩte nake gũkũ mũciĩ oro ũguo itarĩ na mwĩhoko na itarĩ na ũndũ atĩ njĩrĩgĩrĩire, tondũ wa mbere nginya kumagara ndingĩhota kumagara atĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ gũcaria. Rĩu tũikarĩte oro ũguo tũtarĩ mbere kana thutha, na rĩu
nikio ndirahoya ndinyihitie hari mundu wothe Ngai angihutia na muteithie aigue tu no anyitirire kairitu gaka ni no njigwe ngoro yakwa yake na tondu ndiraikara na kieha ngoria mwana uyu na niekite wega agucoka orire thi oro uguo nake we mwenyewe aratinda na maithori ehingirite nyumba akiuria tugwika atia. Riu mwihoko wa githomo gia Tabi auhocetie hari andu a wendi mwega mamuteithiririe niguo aingire thukuru-ini wa airitu wa Mumbi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirangu. Hiyo ni family kuma mwena kaunti ya Kirinyaga ikihoya uteithio mwiritu wao akorwo akihota kuingira thukuru-ini wa airitu wa senior secondary kuri uguo kaunti ya Murang'a ni thukuru wa Mumbi Girls. Tugakihoka ni tugakorwo tugicokereria na riboti ino mwiritu uyu acokereirie kana atwaritwo thukuru-ini wa Mumbi Girls aingire thiini wa grade ya 10 thiini wa senior school. Tugitigana na riboti iyo atwarithia nduthi mwena wa South B guku Nairobi ni moritie thirikari na muno makiria ruhonge rwa borithi rwike mituki kuhitana na ciiko cia uici wa nduthi undu uria wongererekete na njira nene mwena ucio. Uu ni kurumirira giko kia ica ikuhi kuria nduthi imwe iraiyitwo no iracoka kuhithukio ihithitwo nyumba-ini imwe ya ugendi. Riu atwarithia aya makiuga kuri na gikundi kiyumbite kiratabania uici wa gikiro kia iguru wa nduthi. Aya ni aikari a gicagi kia Mukuru kwa Ruben mwena wa South B guku Nairobi mayuritwo ni kimako thutha wa gikundi kia atwarithia a nduthi kuhithukia nduthi inya cia uici hithitwo nyumba-ini imwe ya ugendi gicagi-ini giki ta uria maratariria. Hapa tumeamuka asubuhi kuangalia kidogo, tukaona watu ni wengi wamevaa mareflector. Wamekuja hapa wanazunguka na kitu kingine kanaka kompyuta wakisema kuna pikipiki imeibiwa ya wizi. Wakaanza kuenda hivi mpio huku chini huku, wakapiga maraundi. Wakati walimaliza maraundi wakaingia hapa. Kuingia hapa wakatoka na pikipiki 4. Wakasema ni za wizi. Thutha ni kugeire na njukaniriro gatagati ga atwarithia aya a nduthi na aikari riria jeshi ya nduthi ikwendaga kumudia nyumba iyo mwaki no aikari marega nacio borithi ciakorwo cia kinya na kuhoreria ngahiha iria gwithegeaga. Tena wakasema wanataka kuchoma, tukawatoa mbio wasichome ploti, wanataka kuchoma ploti. Sisi tunaishi hapa kwa ploti, mkichoma ploti tutalala wapi? Sisi kama jirani tumewasema hasa wakianza kutuchomea karibu watoto wetu watalala wapi? Uyu ni Clement Wafula uria ni umwe wa aria nduthi ciao cikuiyitwo na ni aratariria uria agire nduthi yake. Nilipaki jana saa sita usiku. Kuamka asubuhi nataka kumpeleka mke wangu kazi, napata pikipiki yangu haiko. Nimejaribu kuulizia, nikampigia Masai, pikipiki yangu iko wapi? Akawa ashiki simu. Sasa wakati nikaona ashiki simu, nikapigia ule ambaye ni tracker, yule ambaye ameniwekea tracker kwa pikipiki. Wakati nimpigia nikamwambia nimeona pikipiki yangu imepotea, hebu niangalie pale iko wapi. Jambo tu aliniangalia akaniambia hiyo pikipiki nimeangalia iko Ruben, lakini juu niko jam ile Thika Road, wacha nichukue pikipiki na kuja mahali huko. Wafula ni aratariria thutha wa kurumirira turaka iria irekiritwo nduthi-ini yake niguo mekorire nyumba-ini imwe ya ugendi iria iri hakuhi na kirabu kimwe mwena ucio na nduthi ingi 3 iria marekwira ni cia uici. Kufika hapo kama ndio store yake anazieka hapo juu. Hiyo pikipiki imeonyesha kwa tracker, imeonyesha imetolewa tracker saa 11 na dakika 21 ndio imetolewa tracker. Ameingiza na zingine kwa nyuma. Sasa wakati tumetafuta kwa ile harakati tukaamua kuingia kwa hapo ndio tukapatana naye zikiwa 3. Chatin Mukavi onake ni mutwarithia wa nduthi na nduthi yake yairwo na njira ta ino muthia-ini wa mwaka muhituku iri njeru na ndeigana kuonekana ringi. Mimi nilinunua pikipiki tarehe 13 Disemba. Nikaendesha pikipiki wiki 2. Tarehe 30 kuamka asubuhi nikitaka kupeleka bibi yangu kazini anafanya huko Bellevue. Nilipata na butua. Imekuwa rampant sana, imekuwa rampant juu sasa
kila mtu unapata mtu ananunua pikipiki yake leo, kesho unapata haiko. Akifuatilia kama ni kampuni unapata inakuwa ngumu. Riu ni moritie ruhonge rwa borithi rugacirithio giteri mwena ucio na rwikirire gwethana na gikundi kia ekinaĩ aria maramagagia na kuiya nduthi ciao magikwirwo na mathai maria marangagira mwena ucio ni maranyitanira na ekinaĩ. Kitu ningependa county commander atufanyie ni ku-enhance the security network ili tuweze kukab hii stealing of the motorbike na to make sure hii maneno imeisha na vijana wapate operate na kufanya kazi yao vizuri na at the end of the day wa make sure pikipiki zao iko safe. Hiyo ndio kitu tungependa tuambia county commander atufanyie. Atwarithia nduthi maugite makiria ma nduthi 10 nicio ciĩtwo ica ikuhĩ na hĩndĩ ciothe marumirira turaka cionanagia ihoragirio kirabu-inĩ kiu kiria kiri na nyũmba cia ũgendi na kuria kunyitekanire indo ingĩ arĩ ni hamwe na generator 5, speaker na mixers cia thauti iria kwirwo cikũiyĩtwo kanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thaa 3:31 tũikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgatege tũre mũtambo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine. Rere mboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Rere Mboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Gang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Tugacokereria oro ringi. Uyu ni mutamburuko wa mohoro. Tugithi na mbere, makiria ma nuthu ya atumia aria makoragwo marwarite murimo wa kansa ya njira ya uciari ni makuaga oro mwaka kumana na murimo uyu gukorwo wihiriirie na kuhotomia ciega imwe cia mwiri cia atumia. Kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni Ministry ya Ugima wa Mwiri, makiria ma atumia 3,500 nio makuaga oro mwaka kumana na murimo uyu. Riu ministry no igiikia ritana kuri atumia gwitikira kwiyumagiria mahinda kwa mahinda guthurimwo murimo uyu niguo kuhitana naguo mbere ya utheremete na gucungiriria ikuo. Makiria ma atumia 6,000 nio makoragwo marwarite murimo wa kansa ya njira ya uciari oro mwaka guku bururi-ini, na gatagati-ini ka namba ino makiria ma atumia 3,500 nio makuaga oro mwaka kumana na moruru ma murimo uyu. Kumania na andu atumia mangikinya nginya
6,000. Akiaria ari wabici-inĩ cia ministry ya ugima wa mwĩrĩ, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ĩno Mary Muthoni nĩ ugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ona thengia wa thirikari gũikia rĩtana rĩa atumia kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ, no thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa atumia arĩa meyumagĩria gũthũrimwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Mũrimũ ũyũ wa cervical cancer nĩ mũrimũ very serious, no nĩ mũrimũ ũngĩrigĩrĩria, na nĩkĩo tũrauga mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ mũrimũ wa kerĩ ũrĩa ũragaga atumia maingĩ Kenya. Muthoni nĩ ongereire kuga namba nene ya atumia arĩa matetĩkagĩra gũthũrimwo nĩ arĩa makoragwo marwarĩte mũrimũ ũyũ matekũmenya nĩ ũrethegea mwĩrĩ-inĩ, kuona nduonanagia ndariri ciaguo tene. Mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩkarĩte mwĩrĩ-inĩ mũno nginya ũgakinya bandũ ba stage ĩrĩa ĩtangĩcokwo na thutha nĩ ũndũ wa late detection. O Muthoni nĩ ugĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na mũbango wa mĩaka 5 wa kũhukia mũrimũ ũyũ kũrĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa thirikari ĩratanya gũkorwo ithecete njanjo gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa airĩtu anini agatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14. Turenda thĩinĩ wa Kenya twĩrĩtu tũu tũna 10 years to 14 years nĩ turenda tunyite kana tubote gukinyira 90% of those girls, na atumia arĩa marathi screening tukinyire atumia 70%, na tucokerere atumia arĩa marwarĩte 90% of them no nginya mathondekwe na makorwe magicoka mawĩra-inĩ mao. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti, anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ, arĩ hamwe na ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ nĩo CHPs gatagatĩ-inĩ ka angĩ, kũrĩa marathi nginyanagia icagi-inĩ gũikia rĩtana kũrĩ atumia kwĩyumĩria nĩguo gũthũrimwo mũrimũ ũyũ, nĩguo ũrĩa wanyitĩkana naguo akambĩrĩria ũrigitani tene kuona nĩ ũrigitĩkaga. Nĩ tũnyitanĩre nĩguo mũrimũ ũyũ tũbote kũũbũra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ ndĩrenda kuga atĩ ona kĩgĩna kana SHA ĩna kĩgĩna kĩayo, kĩgĩna kĩa 800,000 gĩa kũthondeka andũ arĩa mena cancer. Honge cia kũheana ngombo nĩ ciũrĩtio gũikara thĩ na gũka na mũtaratara mwandandũku wa kũheana ngombo na maciaro ma thĩ ma gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa 50 wa SACCO ya New Fortis, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya Society Patrick Kilemi augĩte rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩa President William Ruto nĩguo andũ aingĩ mahote kuoya ngombo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Mwandĩki witũ wa Hua Ngugi na riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa 50 wa mwaka wa SACCO ya New Fortis, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya Cooperatives Patrick Kilemi oritie honge cia kũheana ngombo kũrũmĩrĩra itua rĩa President William Ruto rĩa kũheanaga ngombo itakĩrĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana nĩguo andũ aingĩ maciyũkie na gũkũria kĩwonjoria. Hamwe na ũguo, Kilemi akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcokia maciaro ma mwaka kana dividends thĩ, ona gũtuĩka nao amemba aingĩ nĩ makũhota kũihũria ngombo na kwandandũra wonjoria, gũkwa kĩũria amemba gwĩthema na SACCO iria cirĩ na mageca kuona imatigaga na hathara. Today, through the KNDC, the World Bank is giving us money to SACCOs, which we are getting that loan, and I can say here, we are getting that loan at 8%. My appeal is that when, for example, this loan is supporting MSMEs within the SACCO ecosystem, if we can demonstrate to the World Bank, for example, that we can be able to service that, to give members that loan at 10%, then we can go back to the World Bank and say, give us a lesser interest rate so that we give signals, we send signals to the movement that it is possible for them to give loans at single-digit interest rates. Twayana bilioni 1.1 ta maciaro ma mbeca iria ciothe tuonjorithĩtie mwaka ũyũ, na rĩu irĩ na memba mathiĩ magekũrie mageke maũndũ mega. Ũhoro ũcio rero wa interest rate, memba ũngĩenda interest ĩgwe nawe weterere dividend ĩkorwo ĩrĩ thĩ, tondũ maũndũ macio merĩ mangĩ balance rĩ, ona ũngĩkĩrĩhio
5% no kaheo 2% ri hatire thina no guo niguo riu kwagiriire aikorwo niguo mangiona no tondu tumbite undu uyu nigetha ukorwo ri mwagiriru ri reke turore structure turore policy na turore ungiagiriria tona kwi organization ingi nacio iraheana na goro ri competition yo na ndingikendwe. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyeri na mũmbunge wa Nyeri Town makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa gũkũria wonjoria gũkũ makiuria sako ya New Forties gũka na njĩra njerũ cia gũtambia mĩri yao ta kũrutithania wĩra na thirikari nene. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno John Githinji akiuga mwaka ũyũ maheanĩte maciaro ma bilioni 1.1 kuma ciringi milioni 900 iria maheanĩte mwaka mũhetũku. Nĩ magerie methe product ingi nyingi nigetha tuhote kuhoya makiria gukomba makiria. At the same time twera thirikari koro ya tuongerera mbia yongerere arutani na andu aria angi ithuĩ ta county nitukuongerera itu tondu ni twahitukitie. No cooperative iroya mbeca kuma kuri a members ayo na koguo mbeca icio ri itire na thogora hari cooperative na koguo cooperatives no ihote kuheana mbeca na kiwango gia thi kia maciaro. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Tukiuma Nyeri tuthi kaunti-inĩ ya Laikipia na onjoria hamwe na aikari a tauni ya Nanyuki maraikarana haho ya kuhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na wagi wa matawa ma barabara maria makoretwo matekũruta wĩra kwa makĩria ma ciumia 2. Kumana na thĩna ũyũ onjoria marahinga mawĩra mao tene ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria andũ arĩa marutaga mawĩra mao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mathiĩ hathara nene. Wandĩki witũ kuma mwena wa Nanyuki Ndũng'ũ wa Mwanĩki na riboti makĩria. Ndumanu nĩyo ĩrahobanĩria taũni ĩno ya ũgendi ĩrĩa yũĩkaine na ikeno kumana na matawa maya gũkorwo matekũruta wĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgĩe na hahũ wa ũgitĩri. Onjoria arĩa mehokaga matawa maya na mũno arĩa anini barabara-inĩ cia taũni ĩno no hathara maratara kuona aikari marainũka tene makĩhũga mĩkora ĩrĩa rĩu yoete kamweke gaka gũtharĩkĩra mũingĩ. Kĩũria gitũ no kĩmwe, matawa ma street light mathire kũ? Tondũ makĩhorire mothe. Nginya wabici cia gavana na county assembly gũtirĩ matawa. Gũkirĩte nduma kitha ici tũraria. Nginya karĩa kamwe ga ũkĩmũrĩka ona no ũkĩone kĩndũ ndũngĩona gũkũ ndũngĩthiĩ ũtukũ. Kila kona ĩno kona ĩrĩa kona nĩ nduma. Nginya kũrĩa matarĩ mahora matawa nĩ mahorire. Thĩna nĩkĩ? Shida ni nini? Tondũ gũtikĩrĩ tawa, gũtirĩ andũ harĩ security light, gũtirĩ kĩ, nginya marĩa macora nĩ mahorire. Thĩna nĩ ndũ mahoririo mothe mũthenya ũmwe. Thĩna nĩguo tũrenda kũmenya nĩkĩ tondũ ũngĩthiĩ ũtukũ. Andũ gũkũ maragaragario kũgaragario. Makĩhũrwo nĩ ũndũ wa nduma. Kũringana na onjoria aya maugĩte gũthiĩ barabara-inĩ cia taũni ĩno nĩ ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao na nginyagia aikari marĩ na hahũ na marakorwo taũni ĩno harĩ na gĩtũmi kĩiganu ũndũ ũrĩa ũhotometie rĩendekithia rĩa wonjoria wa mathaa 24. Ari ũhoro wa security right iria ituĩkĩte ũgwati mũnene ahũri a biacara a Nanyuki taũni itũ nĩ mena challenge nyingĩ mũno. Mutumia akiuma kwendia thũkũma ciake aracamania na andũ makamũhũra ngeta kĩrĩa kwendetie magakua na ndararuta wĩra mathaa marĩa akoretwo akĩruta kũringana na security gũtirĩ. Arũgamĩrĩri a mũthubarĩ wa Nanyuki arĩa twaranĩirie nao maugĩte thirikari ya kaunti ndĩrĩ ĩrarekereria motungata ma matawa maya gũkorwo marĩ ma mũthubarĩ ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kĩremithia kĩnene kĩa ũrĩa mangĩteithũra thĩna ũyũ. Igũrũ rĩgiĩ kibikibi cirutwo matawa. Kibikibi ciarutwo matawa maya marona wega na gũkũ ũngĩrora thutha wa gũkũ tũtirĩ na security lights. Ha tũrateithio nĩ biacara ĩno nene ya mũndũ nĩ ũratũteithia na gũtheri gaka na nĩ biacara yake ekĩrĩte. No tiga nĩ ũtheri ũyũ wa haha tũngĩrĩ nduma-inĩ. Na rĩu kibikibi ona ciarutwo matawa maya rĩ ũguo nĩ kuonania nginya ona kũrĩa guothe twathire o mĩriko-inĩ kũndũ gũtarĩ na ũtheri ũguo nginya kibikibi citũ no gũthũka. Ũmũthĩ nĩ kĩrĩro kĩnene tũrĩ nakĩo nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ matawa ma barabara. Matawa marĩa matũteithagia nĩgetha tũgathiathia mathaa ma gwĩka biacara na matawa mekĩrĩtwo kuma gũkũ taũni gũthiĩ Icuga, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Baraka, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Thingithu Estate ona nginya Rikie. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcera matũra macio mothe gũtirĩ tawa ũroneka. Koguo tũkenda kũria thirikari ĩno atĩrĩrĩ no warĩire matawa ma taũni ĩno.
hindi ya mururungano wa onjoria nduthi hau kabere tauni-ini ino onao ni matetete kumana na nduma tauni-ini ino makiuga nikio marongerera matawa mena utheri muingi maria makoretwo makigirio. Kiriro kia aikari ni maheo motungata maria mabataire kuona gutiri muthenya matarariha igoti riria ribatarainie. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku tauni-ini ya Nanyuki, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Tumeripoti neo ya Paul Mwaniki kuma Nanyuki. Tuikirie ndugetikire guthi kuraihu nitugucokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe sikiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811*487#. Unabonyeza *811*487# uweze kupata penzi kama sikiza tune yako. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit.